Ah, sometimes nĩ tũkoragwo na complaints nyingĩ no tũtimenyaga it is our time to come to become. Na reke ndĩmwĩre, hĩndĩ ĩrĩa ũkona ũthukĩtio wega, hĩndĩ ĩyo nĩyo nona, hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo nĩyo, hĩndĩ ĩyo nĩyo njagĩrĩ njagĩrĩru, nĩgetha andũ makũhurie karangu. Ta rĩu andũ matingĩthaka nawe, makũhurĩtie nĩ marona mũkiha waku harĩa ũthiĩ, matingĩtindanĩra nawe. Na andũ matiendete mũndũ strong, mendete mũndũ weak. Ũngĩme andũ mangĩmenya you are a strong man, ĩ mangĩmenya you are a strong man, matiendaga ũhoro waku. Na andũ aya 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 no matũhũraga, mũgatũhũra nginya tũkomĩrĩria. Rĩu ningĩ tuomĩrĩria mũkarakara. Ndĩronire ũngĩ arenda njarie, atĩ arenda aranjimba njimba ũguo nĩgetha njarie, atĩ okorwo ndĩraria maheni kĩengei-inĩ oke acokie. Ndingĩcokia, tondũ ona ũguo ũrauga ndũrama ndũramakia, ũrenda njarie. Rĩu tũtire tũkĩgucanĩria nĩgetha we ũthũkũme naniĩ. Ndirakũhe content rĩngĩ, ndirakũhe. Sasa ni kunyamaza mfululizo. Mwaka ũyũ tũraugire tũtiraigua na tũtirona. Ũngĩkaigua mũndũ wa mbũi ũrakwĩra atĩrĩrĩ, okorwo arauga ndĩraria maheni, nĩ oke haha acokie. Endaga mũthi na mbere, tondũ we ti content, we e wĩra. Praise the name of the Lord. We e wĩra, arenda gũkwenja, gũkwenja, gũkwenja nĩgetha ũgĩe agũprovoke. Niĩ ndanjirie kũhũrwo mwaka wa 2014. 2014 rĩu nĩ mĩaka igana? Yeah? Mĩaka 12, mĩaka 12. Nĩ ata itonete, nĩ ata itaiguĩte. Rĩu ũngĩtinda ũkĩandĩka, nĩ nyonaga o ũguo nona ũrĩa thomaga ngathĩti thoma. Niĩ ndomĩrĩirie, no we cikũ thaa ici ũngĩhutio ĩno ĩno kũgũrũka, wona ndũkaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩnene o kĩnini. Rĩu the problem with men, they harden you, makũhardenaga, na waharden ningĩ makarakara. Nĩkĩ ataracokia? Nĩ oke acokie. Ĩhĩ, tũtingĩandĩka ũũ na ndacokie. Tuomire tũtionaga tarĩ ũndũ cami, tũtingĩigua tarĩ ũndũ, tondũ hĩndĩ ĩyo twatindĩkagwo rĩ, twahanire o ũrĩa maandĩko moigaga, mwandurumaga nĩgetha ngwe, no ĩndĩ Jehova akĩnyanĩrĩria, akĩndirĩrĩra, akĩnyitĩrĩra. Angĩkorwo mwandurumaga ngwe, no Jehova akĩnyitĩrĩra, menyai atĩrĩrĩ, ndikagwa.